Muthi wa kiumia thirikari kugerera ruhonge rwa guthurima ukinyaniru wa indo guku bururi-ini niruo KEBS nirwaniriire kweherio kwa mukana wa kurigiriria urehi wa mitumba guku bururi-ini, undu uria watigire onjoria na mwihoko wa gucokereria biacara-ini ciao iria irambite kuhana ta cia rugama kwa ihinda. Ona kuri uguo, umwe wa mitaratara mieru iria gathikitwo gutabarira mihang'o eno uronekana kurithia mutwarehia mitumba thutha wa urito wa mirigo kunyihio kuma kilo 45 nginyagia kilo 30. Hindi aturacokire kuona Kenya Bureau of Standards mawatho maria racokire kurehe matiratorana na horo wigi ugima wa mwiri, matiratorana na health, matiratorana na corona, tondu requirements imwe marekirire it is purely unnecessary. Niona thengia wa gukorwo arehia mitumba maririhaga muigana wa ciringi milioni 1.3 kurehe murigo wa urito mweru, undu uria aingi ao maugite ni ukumatiga magitara hathara nene. Mutumba ungioka na kilo 30, mubuto ugoka tu pieces 15, blouse cigukata pieces igana rimwe, na hindi murigo ucio urendio goro ni importer. Na waria mirigo yao yahingiriirio riria mukana ucio wagathikirwo ni undu wa hahu ya murimu wa COVID-19 megukorwo na gibarua kiritu, amu mirigo yao no nginya yohwo ringi niguo ikorwo igithingata mutaratara mweru wigi uritu, undu uria ukumatiga matari na wiki otiga gucoka mihuko-ini yao. Inspectors mathia korora murigo magakora ni meriro marugamie na hindi already mirigo ni miohe yetereire tu gwikirwo container yuki riu ri mirigo tondu bado ituirio murimo ucio na nitwarehire na mbeca citu cia murimo ucio ri tugwika ate ni mirigo ni gucoka yohoro ningi yothe yoho kilo 30 na kilo ici 15 cirehe kai guteithia u kana ni mubango uri kumena cio na kilo ici 15. Matongoretio ni muikariri giti wa endia mitumba kaunti-ini ya Nakuru Johnson Maina, onjoria aya maugite matiakuruhanirio hindi ya gukinyanirio kwa mutaratara uyu, makiuga maraigwo kirathi kimwe na endia a nguo njeru, undu uria mareganite naguo na kwenda thirikari iororekeri. Ona kilo ici cianyihwo mundu ro kuhinyirika ni mundu uria wathe murimira munini wa kuhinyirika tondu kilo cianyihio chetene kuga murigo ni ukunyihio bia tondu matiri ihuthaga gucio kuha mirigo yo na gupack mirigo yo bado noro iria na ni kumaanisha customers yo wathe no iricoka garemia. Kuringana na ruhonge rwa KEBS, mutaratara uyu gathikitwo mabũrũri-inĩ mothe maria merungu rwa ngwatanĩro ya Afrika ya irathĩro, ona gũtuĩka onjoria aya nĩmekĩrĩire nganja ndeto ĩno kuona mabũrũri maria tũrigainie ũritũ wa mĩrigo ndũnyihĩtio. Nĩ ũndũ ũtigĩte a Kenya na guoya wa kũrwo nĩ mweke wa gũkenerera nguo cia raithi, amu angĩkorwo arehia mĩtumba nĩmekũritũhĩrwo nĩ ngarama ĩno yothe, no nginyagia methe njĩra ya gũtigĩrĩra nĩmacokia mbeca ciao, na njĩra ĩngĩ nĩ kuga atĩ kũrĩ na ũhotekeku mũnene atĩ ngarama ya kũgũra nguo cia mũtumba yaya kwambatĩra matukũ-inĩ magũka. Ngĩribotera Kameme TV, njĩtagwo Mũirũrĩ wa Kang'ara.